Irungu Nyakera Foundation nereketie kurika kiharo-ini kia aria maranyita itemi ria guteithiriria muingi matura-ini hari guthingata utheru iri njira imwe ya kuhurana na murimu wa COVID-19. Akiaria ari mwena wa Kamauha Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, murugamiriri munene wa foundation ino Irungu Nyakera ni arekereirie matangi 18 na maria mekunyagio kaunti-ini yothe ya Murang'a, na kuria mamwe maheirwo kambuni ya utambia wa mai Murang'a ya muhuro nio Muswasco. Guku Nyakera akiuga ikinya riri ni ria guteithiriria gutikage mai matauni-ini na mathoko-ini maria mari kaunti-ini ya Murang'a. Thenya umuthi tukite guku tunyitanire na kambuni ya mai ya guku niguo tuheane matangi maria magukorwo makĩigwo area iria muingi maracemania ta thoko kana guku buroti-ini niguo tuhote gukorwo tukihurana na murimu uyu wa homa ya coronavirus. Nake murugamiriri munene wa kambuni ya Muswasco Mirinyaga ni oritie muingi witheme kuhuthira mai maya na njira ingi, guku akiuga kambuni ino igutigirira matangi maya mari na mai mahinda mari mothe. Itangi riri ni riribiragwo kuma tapu-ini iyo na tucoke tupridi na andu aitu matige gukorwo magiuka gutaha mai hau to ta thiko icio ithatu gutari mai na muberethi ucio ni uigite mai ni undu wa gukorwo he depression. Tungimataha na mitungi ni tugwikara magwithamba moko ni mathira. Oho Nyakera augite ni agukorwo agiteithiriria arimi a macani na matangi ma mai hamwe na mathamuni niguo gutigirira ni magia na utheru mari wira-ini wao. Ithui haria tukuhota gukorwo tugiteithiriria tacio macani ni tuguka tumere uria na ithui tungihota gukorwo tukitumacariria tutangi tunina nini turia tungikira kuria center-ini. Kwa mwena wa Ng'araria Kadra, MCA wa Ng'araria Simon Wamweya ni atamburukirie andu a gwake uteithio na njira ya kumahe thabuni wa gwithamba moko. Ndiona ari wega kiria kinini mwathani ahete ngayane na andu akwa thie ngimaheaga thabuni wa kuhota gwithamba moko, ati ni wega kuiga distance iria irendwo ni thirikari nigetha utige gukuhiriria mundu ucio ungi muno, na nikio nganetie ngurubu iria iguthie nigetha gutigatuike ni ngwita andu mucemanio handu ndimahe thabuni nigetha matwarurwo micii-ini yao. Riu ndona ari wega ngurubu yakwa ithie ikiheanaga nigetha ndikae gucokereria andu hamwe, no ihote guthie igikinyagia matura-ini. Kumana na utana uyu wonanitio naguo muingi ni wiheanite na kuga ni uguthingata ikiro cia utheru ta uria ministry ya ugima wa mwiri yendikithitie. Korwo ni urahota kunyita mundu ta prime minister ona mundu uria withi muno ni akunyitwo, koguo ithuĩ twithi muno ni twihuge tondu ni ithuĩ tutari na uhoti, koguo ni twithambe moko wega, ni twathikire mawatho maria turaheo ni thirikari itu na maundu mothe ni mekwagirira. Nake MCA wa guthukio wa Mbui wa Njoki ni oritie atongoria ngathi-ini citiganite kaunti-ini ino ya Murang'a makorwo makiyumiria na guteithiriria kuhurana na murimu uyu. Uhoro uyu wa murimu uyu wa corona ti uhoro wa mundu umwe, na atongoria othe haria mari bururi-ini uyu wa Murang'a ona kekorwo me Nairobi matige guikara manyumba tondu andu aitũ guku Murang'a no marabatara uteithio. Koguo neno njurie MPs, MCAs wenzangu ona atongoria yothe me bururi-ini. Abunge kai mathiite ku tondu abunge tutiramona, na riria ringi niguo turamona guku magithiururuka no uhoro wa maundu ma tanga na andu na ki ni turoria abunge kai mwiku mutiumire muke mututeithiririe uhoro uyu na mutige gweterera ati gucoka kuria abunge ati murie CDF kana mukuona mbeca. Acha huthira icenju cia mihuko umirai guku ona kungihoteka murengwo igoti tondu Uhuru agikorwo we mwenyewe ni araheanire 80% yake ri na inyu muraheo mabeca maingi na marawasi maingi takiri umirai guku na murengwo micare yo yanyu mwenayo ihote guteithia uhoro uyu wa kuhurana na murimu uyu wa corona. Handu-ini ha Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a nie ne Kanyoro wa Wanjiru.